Nĩ kamwana ka ũkũrũ wa miaka 10 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gakanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, na karĩa karahonia nguraro cia kũrengwo ciĩga ciako cia thiri nĩ mũndũrũme ũrĩa ũratuĩka nĩ wa ithe amu ahikĩtie nyina mũgaciari. Kũringana na nyina wa kamwana gaka, mũndũrũme ũyũ arambire kurumia kamwana gaka bara ya kiundutho mbere ya gũkagera ngero ĩno, agĩgekwĩra nĩko karaire mbeca ciake ciringi 50. Kaitwa asubuhi na baba yake akamuuliza, nani alikuambia uchukue pesa? Sasa kijana akamwambia hapana dadi, sijachukua pesa. Akamwambia ongea, ulishukua pesa? Akamwambia hapana. Ndio alishukua mtoto akampeleka kwa room yake ya mtoto, akaanza kuchapa mtoto. Arĩ na ruo na kĩgirĩko kĩingĩ, Ruse Mũmbi ũrĩa nĩwe nyina wa kamwana gaka oigĩte ona thengia ya mũndũrũme ũyũ gũtabania ngero ĩno ndaigana kũmũmenyithia, nginyagia rĩrĩa mũratawe wa kamwana gaka aramũmenyithirie atĩ Kelvin arĩ na kĩronda kĩga-inĩ gĩake gĩa thiri na kũrĩa arakahonyũkirie thibitarĩ. Kelvin yako na kidonda. Nikamwambia wewe unasema nini? Ndivyo niliita kijana mtoto nikamuuliza, ni kweli Kelvin? Akaniambia mama niko na kidonda. Nikamwambia hebu nione. Sasa vile niliona huyo mtoto nikashindwa hata na kufua hizo nguo. Kũringana na madagĩtarĩ, kamwana gaka gatirĩ ũgwati-inĩ ũcio mũnene, ona gũtuĩka no mũhaka magathĩnje nĩguo mahote gũkarigita ũrĩa kwagĩrĩire. O kahinda-inĩ kau borithi nĩ marĩkĩtie gũikia mũndũrũme ũcio ngono thutha wa mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũ ya kũmũkinyia ceceni-inĩ ya borithi na kũrĩa rĩu atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ica ikuhĩ.